Thank you. Ara mothe metereire muini twendete muno wa guthathaiya ugwitwo Charles Wachira. Thank you. Twathi kuria Facebook kwina mundu wetagwo Nancy Paulo apostete kou akaiga kigoco gicikite muno. Thank you muno Nancy Paulo gaira kurathima mwena wa Facebook. Riu kuririkania atiriri Martin wa Janet uyu gwiraga Martin wa Janet we ni wonge mu support wini wake uthereme uthi ugacirite uthi kiwango-ini kingi kuringana nawe. Oya thimu yaku ike rugambi ruru ndaguthaitha na hatiri kindu urarihio onaki giki no kio gwikira tu. Martin wa Janet aiguage ati wega wahurira ona ni ndakuhurira kana arata makuhuria makaigwa ciugo ta ici thiini wa thimu-ini yaku. Tareka director atuonererie uria ugwika thiini wa thimu-ini yaku uhihinye. Director muonererie. Ino ni ndumiriri ya Jehova iria yakinyereire munabii Isaya. Atiriri Jehova ni aratuma thi yage andu itigwo iri theri oro uguo. Wi mwega murata wakwa njitagwo Martin wa Janet. Ni ngwenda rugambi ruru ruingire thimu-ini yaku arata aku aria wendete o hamwe na family yanyu makuhurira thimu makaigwa ciugo ici cia ndumiriri ya Jehova. Hihinya thimu yaku thaa ici uhihinye *811 *12# ati ukuhinya *811 *12#. Wahihinya ndemwe icio rugambi ruru rukuingira thiini wa thimu-ini yaku arata aku aria othe makwendete maigue ndumiriri ya Jehova iyo uraigua ikiari hau wega yumite thiini wa Bibilia. Haya, thank you no uguo mureka ndikwe kana ready wa mathai ni urega koguo ndiragikwira my sister na mundu gwitwo Musa wa Nyama ikayugo na ihenya muno mu support Martin wa Janet nigetha riu tuine tuingira rungu wa metha chini ya meza. Sasa ni chini ya meza hati undu ngio muthi ngurikanie horo githi thahabu reka turihe biru ino ndukaigua kashirika reka turihe biru ino nigetha mbia cikeingire ikara ni atia ni Thahabu Land Limited gagikumenyithia mena project nene muno iretwo Thahabu Sky Garden na reke ngwire ino nyanyukie kuria wiguaga nyanyukie mwisho wa reri kuria andu magirire gukiagira muhigoro wa Shara maundu makiagira biu nginya Mucaina agite bao uguo kundu ni kwega piu mena project nene muno iretwo Thahabu Sky Garden na marendia na 125 na uke na deposit ya 50,000 woka nacio mwamukire na magutware kuria nyanyukie wirorere migunda iyo wone miega icio ingi makwire riha kahora na matigugutengeria megukuhemeria 6 na interest gutio nemwe megukwira riha. Tathikiriria kundu guku ni kwega muno to security ikuo ona kwina mai o hamwe na thitima na reke ngwire megutwara wathi wona karanji ni kao ona fia iria ukuhuthira muthenya ucio guthi nyanyukiri no mekurugamirira uguo ria kumaka ta mahurira na beno na ihenya nigetha waraniri nao ni tondu we wendete kurima wendete kuhanda tumatharu wendete kuhanda tubebe tuboco yani kiria wothe weriragiria gutuika murimi ona no utuike murithia wa ng'ombe ona wa mburi kuru kwirira wega muno gaithe we nyanyukie kwirira wega muno mikawa iria wiguaga ya bururi witu wa Kenya mega atari moka kwirorera mikawa ya kuria mithaka uguo na no wake kamuci gaku family yaku gathukuma guku Nairobi wathukuma Nairobi ugathie wathukuma Nairobi ugathie wathukuma Thika ugathie ni tondu kamuci kagiraga wega muno kena riera na tumite hau nja tahura na beno na ihenya muno gwa Thahabu nigetha waraniri nao ni 0711 082110 ndimicokere oro ringi nigetha ndukaige ati Martin wa Janet aratengera ni 0711 082110 Thahabu Land Limited reke ngwire marakurumbuia riu hinde riri kigoco-ini giki ndukanaige ati ndwarumbuirio tiga kwimena ni gabi akaura thukuma tubeca turathukuma tunini no tugutue millionaire no tugutue muikari wa gwaku uguo tiga kwiira ta mahurire thimu uthi muikare thi nao mwaranirie o kahora na nguraga andu aya makitwo na muthingi wa Ngai ni tondu andu amwe Thahabu ni andu wa Ngai bururi wa Kenya andu amwe wega ni andu wa Ngai na andu matari makoro mena kaundu na kanini ga gwicukirwo. Karibu sana Wachira mwegitio. Nikurageithanio we. We. Andu akirinyaga niki? Karibu sana. Asante sana. Andu akirinyaga? Ni wega muno andu akirinyaga nitamukeithia munde amuketheke biu. Guku ritu guku gwa Kameme.
Kuina ari konkoe. Hallelujah. Amen. Nitukwendete. Thank you muno. Amen. Na kana my sister haria. Ndoka na mwalo ithu itwa. Ndukimere ritwa. Njitagwo Sarah Mbugua ndakugeithia mwirori wa Kameme TV. Nituoka nigetha twambararie Ngai witu twi hamwe koguo ndukahe guthiora mitambo utuhe matu maku na unyitanire hamwe na ithu nigetha twambararie Ngai witu. Ngai wa murathima. Na kana mundu ungi haria wa piano. Wa kinanda. Ugwitwa Mwangi Isaac. Mwangi Isaac. Kuma Korea Kahawa West. Ndauma kanitha ihenya muno. Turathoma kuici. Ndamenya live Facebook Korea. Ni. Rĩu ndaerwo ndĩmũgeithie muno ndakinya gũkũ. Mageithie haria. Ndĩmũgeithie muno nĩ ndakinyie ngeithi. Ndĩ haha nĩguo tũthathaie Ngai. Ni. Amen. Rĩu timu ihano ya wacira na weterigwo muno tondu mundu gwitwo ithe wa John wa tourist agwetereire muno uyu. Hena my sister wetagwo Abi ni mukurino etereire muno guthirungu wa metha. Hena mundu gwitagwo Mose Agi agwetereire muno. Radio wa Mathai agwetereire muno. Ungithi kuria mwena wa 21182 toku niko andu aingi mari. Wathi kuria Mombatha Mwangi wa Kahurora agwetereire muno. Mundu gwitwo Ngura wa Thika onake agwetereire muno. Zipora kuma Gatundu aimite Gatundu Zipora agwetereire muno. Ndathoma message ya 21182 ena mundu witagwo Eunice Mata akorwo kuria Kiambu County agwetereire muno. Andu aingi muno aria me mitambo-ini ni tondu wa guthi rungu wa metha mundu witagwo Wacira na tondu wi haha ru natuthathaia Ngai ri kahe undu ungi mwigitio wakwa Ngai waria mari muoyo ni twaguthathaia tunengere kiburi twithie tukigathagia Ngai. Twende.
Yesu pana mafuta,
nĩtwagũkumia mũno Jehova wĩ mũnene Ngai Ngai cia mbari-inĩ ciamenyire nĩwe mũthamaki aya rĩrĩa mwarĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ Ngai wacinire igũkũ na arĩa Elija na mwaki mũnene anabii othe a Baali ũkĩmatinia mĩtwe nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio nawe tiĩ hinya waku ngai cia ndago nĩcio nĩngangaga nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio gũtirĩ ĩngĩigananio nawe tiĩ hinya waku ngai cia ndago nĩcio nĩngangaga nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio Mainya mothe makwago mama kauneka Mainya mothe makwago mama kauneka Mainya mothe makwago mama kauneka Netoria nemeyanano ĩkwĩngigananio Ndago nĩcioneka Okai toine nĩmeyanano ĩrĩkũ ĩngĩigananio na woine koria gũtirĩ ĩngĩigananio nawe tiĩ hinya waku ngai cia ndago nĩcioneka. Hallelujah. Etagwo Charles Wachira kuma kuria Kirinyaga nĩ mũndũ thathagia Ngai tũkaigua tũrĩ arathime tũgathi rungu rwa metha nĩ tondũ wa gũthathagia Ngai na kũigua nyĩmbo ciĩna riri nyĩmbo irambatia njuĩrĩ citũ nyĩmbo iratũma bũrũri
bururi ugie thayo no tuguthie na mbere ke tumbe turihe bill ino ngwiraga aya andu kana kambuni ta ici ni citumaga wone mwago toyo ugithie na mbere undu wa kuriha thitima ni tondu wa kuriha andu amaracuha na kamera guku ndai matu-ini riu angiaririo ni andu makiria ma andu ta 5 uguo andu acio mishara no yonekire maundu-ini maya nigetha ugakinyirwo ni wega toyo uguo riria wona maundu ta maya mathi na mbere huraga ruhino gakena no kera mwathani ni wega tabariro ni kure ona yewe na kambuni yaku mireha nigetha ukaiguaga ati ni urarathimanĩria kambuni yaku na wĩra ona ũragĩthiĩ na mbere rĩu kũririkania ũhoro wa Dhahabu Land Limited atĩ mena project nene mũno ĩretwo Dhahabu Sky Garden mĩgũnda ĩrĩa marendia nĩ mĩgũnda ya goro na mĩgũnda mĩega mĩgũnda mĩnoru mĩgũnda ũngĩhanda mĩgũnda ũngĩkũria nginya rũru rwaku mĩgũnda ona ũngĩtũra ũrĩmaga tene na tene mũgũnda ũgwakĩra kamuciĩ kega wake kamuciĩ kega ũikarage na family yaku kamuciĩ kega ũrĩthiaga ũgacera na family yaku ũgathiĩ ũgacera ũkamenyaga wĩna kũndũ ũrĩthiĩ ona watũra ũringaringagĩrwo kanyũmba ũmenye mũthenya mwa mũthenya no wĩgĩre gaku ta gaka ndĩra gũgũtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre atĩrĩrĩ marakwenderia 125,000 na haha rĩ to nginya ũkorwo na mbeũ ciothe no ũke na deposit ya 50,000 woka na deposit ya 50,000 rĩ ici ingĩ ndũkĩrĩhage kahora thutha wa mĩeri 6 na thikĩrĩria andũ a wĩtĩkie nĩ ega rĩ hatirĩ interest ona marakuongerera atĩ waikara mĩeri 6 nĩ magakũra nĩ tuongereire kĩndũ aca iria mwarĩkanĩire nocio ũkũrĩha na o wiki ta thikĩrĩria nĩ maragũtwara nĩgetha wĩrorere na wĩiganĩre waigua waiganĩra magakwĩra rĩu icio ingĩ ndũkĩrĩhage kahora tareke ngwĩre ti kũndũ kũraihu gũkũ rĩu tũgĩtangatha Martin wa Janet aca ũrĩa mwanyanyukie nĩ kũndũ gũkuhĩ mũno nĩ tondũ wĩ barabara ĩgwĩtwo kuma Rumuruti highway kũng'ethanĩra na Olopajeta kũrĩa ndũrahana ndangĩkwĩra kuonagwo nyamu kundu kwega muno ri kuri hau barabara na reke ngwire wega wa kundu guku ni ati kwina mai nginya na thitima ciekuo na barabara cithondeketwo bururi ucio wagirite kwagira na guku Dhahabu marakwenderia migunda ri ni hakuhi na Nyanyuki town na kiwanja kia ndege ikira kigwaga ndege kirio hau hakuhi na mugunda marakwenderia magagikwira atiriri hiuha na ihenya ni tondu nginya security ya jeshi ikoragwo kwirigiceirie reke ngwire guku no wake kamuciĩ gaku guku no ũrĩithie no ũhũre biashara ũrĩa wothe ũngĩenda na mũgũnda ta ũyũ rĩ no ũgũre ũmũthĩ 125,000 rũciũ ũkendia 100,000 milioni uguo nĩ gũkũria ta hũra thimũ na ihenya nĩgetha waranĩrie na Dhahabu nĩ gĩbũgũ 7 1 gĩbũgũ 8 2 0711 082 110 hũranga na ihenya nĩgetha waranĩrie na Dhahabu Land Limited kũmenyithie atĩrĩrĩ gatheti njega mũno ũrathomera thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ĩyo ũratwĩrorera nayo ĩyo hihi wĩigĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku ĩyo wĩigĩte hau metha-inĩ no ũthome ngathĩti ĩno ĩretwo ngathĩti ya People Daily ĩrĩa ĩtongoretie na maũndũ mega mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũhoro wa gũkũrehera mĩthako ũhoro wa kũrehera biashara ũhoro wa gũkũrehera bũrũri ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũhoro wa kũmenya handũ hena kawĩra ũhoro wa kũmenya ũrĩa ũngĩka atĩa tareke ngwĩre ngathĩti ĩno ya People Daily no ũkorwo ũkĩmĩthoma ta thikĩrĩria ũgwĩka atĩa thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũhihinye namba ĩno ndĩragũtarĩria ũhihinye namba ici no ũkĩhihinya namba ici thimũ yaku reke ĩkorwo na ciringi 10 peke yake nocio ũgũkorwo ũgĩtinio ũkũhihinya #550*4# #550*4# na reke ngwĩre to nginya ũkorwo na app yothe na thimũ yaku ndĩkũrĩo credit ũguo watinio ciringi 10 ũgũikara ũgĩthomaga ngathĩti ĩno ya People Daily wareherwo nĩ ngathĩti ya People Daily o hamwe na Safaricom kambuni ĩrĩa mũĩ ya bũrũri witũ wa Kenya rĩu twĩna Charles Wachira biũ twaba rĩu wow reke ngũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere mũndũ witũ Wachira kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera ndĩrona message nĩ nyingĩ mũno thank you message ihana nguya na ingĩthoma andũ erĩ haha ũguo tondũ ndĩrona message ciragamba gũkũ ikagamba reke ngũmenyithie igĩrĩ ndaigua gũkũ thutha ikagamba thĩinĩ wa namba ya 211-82 na ngaro ya Julia ndĩrona na mĩtambo-inĩ mũno haya ke ngwĩre mũndũ wĩtwo Reverend Joshua mĩtambo-inĩ mũraiga tũkũgeithie thengio mũno radio wa Maathai erungu rwa metha hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo haha ũguo ndĩramwona thĩinĩ wa namba ya 211 egwĩtwo
egwitwo kuria Githurai tuko mitaboni sana jitagwo Jenga Maisha. Thank you kairo kurathima Jenga. Hena mundu nguriga guku githiria twi mitambo-ini na njira nene muno. Eunice Mata kairo kurathima na gwike maundu mega na makirathimo. Hena mundu ngi wi haha aranjira atiriri Martin wa Janet worship yo ni raturathima muno ni ratutwara wega muno na wire wa cira ni tumwendete muno na ndamuicira Happy Father's Day. Happy Father's Day. Thank you. Umuthu kuma Happy Father's Day. Na ndio ndu ngekwa mundu ngewicira. Ni horo wa ona baba ura wanjiarire ekure mwena wa Gicugui ndamuwicira Happy Father's Day. Ya ani komonde ndamawicira Happy Father's. Ona bishop wakwa bishop Gatimu. Othe ndamawicira Happy Father's Day. Wow. Ona my sister taikiaga Happy Father's Day ngewicira. You know, we share all fathers, including inywe mwe haha. Happy Father's Day. Yes. Na Happy Father's Day to Fafa wasi na ciakwa. Ejira. Ejira. Arutana nyita. Tataura wega. Waroka. Rukumuicira na in advance. Haha ngani hagira we. Mwathani turenda witikio toyo. Amuicira ona atari ho. Ugwejira. Muhuri wa keyboard we na mundu ngewicira. Ndara hare mu kanitha wa CFF Christian wa Archbishop Nyaje nake. Wow. Alafu tuthie kwi my biological dad no muhujia wa kanitha wa CFF and then I have brothers in laws and then nenywe mwe haha inyuothe no dikinyete bado hau gwetwo fathers onani we ndigirira kinya hau ni gwitwo ndukamaka mundu mane gwikora mundu ekoraga ndigwikora boy uramona ho gatanga riu wadie ni marakuicira ndoke wicira retwe ona baba wako ari okuo egwitwo Joseph wa Mumbe na Joseph wa Mumbe ureke ngimwire baba wa mundu no wainaga ruga koi gotari matutia tutigo babire Ni ndi munini. tutigo ndo worship no mundu Aya we ndi munini ri. Ndarorete ko iye ko tari matu. Achiro atugoithia. Ega sister gakwa getagwa kuiye. Riu kau gatumwo ni mami kaga guthiiri. Twakainagira ru. Kuiye Ko tari matu. Wewe. ucio ni baba wa Kandeno ihuraga ngiteno na yumite kuria gatanga kumaga njorua cia aini na ni thengiu muno ngaro ya juna iga nduru kwa Yesu. Thank you. Na ino ni nduru ya Yesu. Ro ri ni cango na tuge cango na bigeregere. Tondu waigira nduru Yesu ndego githia ati neguo. Ndego kihana uguo. Ni bigeregere. Bigeregere. Asante sana tungithikinya kuria kwa Facebook page ni ya Kameme ona ku kwina andu ingi muno maragituthikiriria na marandika na ni tondu marerorera tabariro na njira nene muno na ni mara appreciate uri ureka turusto kamateya muno ni tondu tugaga ria turona comments cia andu tacio thini wa page ni ya Kameme ona page ni ya Martin wa Janet ona thini wa nambero ramena 21182 andu aigi aria me mitambo-ini aria maraiga kwina undu urathi na mbere thini wa tabariro ni tukenaga na tukamenya atiri hena andu maratubuata na hena andu marakenio ni tabarira ino na maroiga atiriri ithie na mbere imarathimite na njira iyo uguo wona tutekutambura ati message yaku wandikite utareke ngwire ni hakwa ndiramitĩa kumitia tondu riria ciaingĩha ũguo ciaremeka nginya gũthoma rĩ itikuiga kwina andu maratwirorera bethe we ninkuhingurite ungiuka nigetha menye kana ni ukinyire ngai ndahingura ri ndageria kwandika ndani ri ndi thiini niko ndani uko ndani ni undu wala message nyingi screen irathio kuna iguru ndageria kwandika uguo igathio gwithiete uguo ni ingi muno turamenda tumendete muno. Amen. Karibu sana wacira tuthira mbere na guthathaia ngai tuina mbere na guthathaia ngai ni tondu bururi witu rabatara guthathaio niguo na here bo kuinaga ati ni mihianano iriku kwingigananio nawe niguo ma ni ndwari ni corona ni ngoma iriku icio ni ngoma cirerwo itematu ni iriku ati agaki angikora gikuo kionire Jesu gikiurai ni ngoma iriku ingitiria hinya wake ni ngwenda tuthi mbere na rwimbo ru ima okoro heru ngi ukuhaririria ni ndamba ku request ona okoro ni tukuruinite tu continue tondu bururi witu ni mihianano iriku ingigananio na ngai ai gutire na huje mutige kumaka tondu ni ahuje mena stress ati kana ni gugucoko kanitha-ini kana gutiguco uhoro ni wa ngai niguo ona bururi uto unyitire na mahoya unyitire na mahoya ahujia othe haria muratwirorera ngai uria tuhoyaga ngai uria twambararagia kigongona kiria twambararagia he undu gigika thiini wa bururi wa Kenya ni mihianano iriku tunengere rwimbo my brother to worship
nawe wi hau uguo wiri arata reke tugoci muthenya wa muthi tumuthathaie mwathani tumukumie tondu ni agirire tunegere music na producer tuthie kaisia mbari nesia menyire niwe mukamati Matinia metwe Nemeyana nwele kwikigana niona Gutire Jehova Gutire Ikigana niona wetirie ina waku Kaisha dago nishone kangaga isute Afiristine mataire idhadokoria madhani Makere twara emaine ciao Makere gakoria gaisha dago nishakomaga Gaisha dago nishoneka gaisuje Afiristine mataire idhadokoria madhani Ui Makere twara emaine ciao Makere gakoria gaisha dago nishakomaga Hallelujah Gaisha dago nishoneka gaisuje Tuine ibone Nemeyana nwele kwikigana nionawe Gutire Kai Ikigana nionawe tirie ina waku Gaisha dago nishoneka Ui tuge Nemeyana nwele kwikigana nionawe Atuai tone nila moria Gutire Ikigana nionawe tirie ina waku Gaisha dago nishoneka gaisuje Nebukadineza ethondekeire muhianano wake Agetha ndoma wainamire Hallelujah Kiriti kiki kinamirira muhianano cio Miaka mugwanja rire nyekio Chokeria iteni Nemeyana nwele kwikigana nio Koma cia coronavirus Gutire Koma ya ciumaga iria-ini Ikigana nionawe tirie waku Gaisha dago nishoneka Nemerimu iriko Nemeyana nwele kwikigana nio Nemerimu iriko yetariko Ikigana nionawe tirie ina waku Yesu mwega Gaisha dago nishoneka Gai uyu tutukataga ni Gai utananagio Uti wake ni munene muno Ni Gai unakaga daimono ciothe na ina munene Mainya mothe makwango mamakaunĩka ngatucokerei Mahinya mothe makwango mamakaunĩka Mĩrimũ yothe yakwa ngoma Mĩrimũ yothe yakwa ngoma ĩkaunĩka Mĩrimũ yothe yakwa ngoma ĩkaunĩka Mahinya mothe makwango mamakau Ngoma ciothe ciakwa ngoma ikaunĩka Daimono ciothe ciakwa ngoma ikaunĩka Daimono ciothe ciakwa ngoma ikaunĩka Ngoma ciothe ciakwa ngoma Mĩrimũ ya coronavirus Mĩrimũ yothe yakwa ngoma ikaunĩka Ui mae Nemeyana nwele kwikigana nionawe Nitwakwambararia Ngai Gutire Ui mae
waku Gaisha dago nishone kagagaisu Kai wa iguru kai wagwa na marurume We wari na Musa kai kire na iguru Israeli matia kubererie ni kumaka Nitwago dadaya munene wanene Nitokoe weka yotari Wekerere peke ya mwaki geshinga Nitokoe kaile Nitokoe weka yotari Nitwago dadaya Nitwago dadaya munene wanene Nitokoe weka yotari Nitwago dadaya Nitwago dadaya munene wanene Nitokoe weka yotari Okaito mudadaya bioe Nitwago dadaya munene wanene Nitokoe weka yotari Nitokoe oye Nitokoe Nitokoe weka yotari Okaito moinene nitokoe Nitokoe Geshinga Nitokoe Nitokoe weka yotari Watolanga gairima Watolanga gabio Nitokoe Ire maika mumuroka Nitokoe Nitokoe weka yotari Kawoidero Firauni esiririe guthaka nawe agithaka Nirelu mirire Mutu ya Israeli Waikorokire kerutangari shiakema Waikorokire bio Waikorokire kerutangari shiakema Ugesomora ngari gosomora Waikorokire kerutangari Netwago dadaya Netwago dadaya Munene wanene Okaito mwetigera Nitokoe weka yotari Abeba yakobebia Nitwago dadaya munene wanene Nitokoe weka yotari Nitokoe munokai Nitokoe weka yotari Nitokoe bio Nitokoe weka yotari Nitokoe Makiuga matigo diekai masoke misiri Vea tokire make medio mare mo Netwago dadaya Netwago dadaya Okai urewe Oikai wa matuine Enie Netokoe weka yotari Netwago dadaya Netwago dadaya Munene wanene Netokoe weka yotari Netokoe weka yotari Netoko
tũkũĩ mũno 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 nĩ tũkũĩ tũgwĩtigĩrĩte mũno Ngai tũgagwĩtigĩra biũ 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 mũikaie eni wĩ Ngai ũtari gũcinaga gũcina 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 woiye mũikaie irĩma nĩ ikũĩ Jehova nĩ tũkũĩ mũikaie nĩ tũkũĩ nĩ tũkũĩ nĩ tũkũĩ mũikaie nĩ tũkũĩ Ngai ũtari ũbebagia kũbebia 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 nĩ tũkũĩ wambũranagia kũrĩa gũtarĩ kuo Ngai nĩ twagũtĩĩa Jehova nĩ tũkũĩ Ngai ũtari mĩrimũ yothe nĩkũĩ Jehova nĩ tũkũĩ ona gĩkuũ nĩ tũkũĩ Ngai mwaki gũcina akagia mwaki agĩta mũndũ rĩrĩa etaga Musa ambire gwakia mwaki agĩcoka akĩrũgama o bau mwaki-inĩ na ndangĩbĩa gũtĩ nginya kathandĩ ka mwaki kamũcinaga Israeli mathiaga gũcemania nake kĩrĩma-inĩ makĩona ũrĩa araruta ndogo makĩona ũrĩa arabubia mũbubĩrie wake ũkaruta ndogo makĩũra makiuga aya ũcio tũtingĩmũkuhĩrĩria Musa nĩ twagũtũma ũthiĩ ũkigua ũrĩa arauga tondũ ithuĩ tũtingĩmũkuhĩrĩria nĩ tũmũĩ nĩ Ngai ũbĩbagia kana hau wacira ndũkagĩrĩ gũthenga mwĩrore ndũkagĩrĩ gũthenga hau wacira mũthenya wa ũmũthĩ no nginya arĩ tũtwara mbere ya Ngai tũkĩrĩkia harĩa mũico tondũ nĩ tũĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene na nĩ njũĩ worship ya mũthenya wa ũmũthĩ he maũndũ ĩgwĩka kũrĩ arĩa maratwĩrorera he maũndũ ĩgwĩka bũrũri witũ wa Kenya tondũ nĩ tũmũĩ nĩ Ngai ũtaringagwo itherũ na nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Sunday na kwĩ andũ maroria nĩ nginya rĩ tũgũtũra mĩciĩ nĩ nginya rĩ tũtegwĩtĩkirio tũthi makanitha-inĩ nĩ nginya rĩ maũndũ matekũgacĩra reke tũkwĩre nĩ tũmũĩ nĩ Ngai ũtaringagwo itherũ na nĩ wĩka manene rĩu ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Martin wa Janet ngũririkanie atĩ Martin wa Janet rĩu wĩna ihinda rĩa kũmũsupport na njĩra o yothe kũgerera thimũ-inĩ yaku ĩyo wĩnayo thĩinĩ wa mũhuko waku ĩyo wĩnayo thĩinĩ wa nyũmba yaku ĩyo wĩnayo thĩinĩ wa harĩa wĩikarĩte thimũ ĩyo wĩnayo no ũsupport wĩini wa Martin wa Janet ũthereme nĩ tondũ wa gũkũrehagĩra ministry teno tondũ wa wĩini wake ũthereme tondũ wa wĩra warutaga no ũndũ ũrĩa ũgwĩka no ũndũ mũhũthũ mũno nĩ kuoya thimũ yaku ũhihinye ndemwa ici ũratarĩrio nĩ director wakwa nĩgetha rũgambi rũrũ rwega rwa ciugo nditũ ta ici ciumĩte Bibilia ti thimũ yaku rĩraga rekerere ciugo ta ici cina hinya ũyũ mwega kũgerera thimũ-inĩ yaku na kũgerera ũguo ũkũdirectwo nĩ director ũhihinye thimũ yaku rũgambi rũrũ rũingĩre thimũ-inĩ yaku tareke director akuonie atĩrĩrĩ ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire mũnabii Isaya atĩrĩrĩ Jehova nĩ aratũma thĩ yage andũ ĩtigwo ĩrĩ theri oro ũguo wĩ mwega mũrata wakwa njĩtagwo Martin wa Janet nĩ ngwenda rũgambi rũrũ rũingĩre thimũ-inĩ yaku arata aku arĩa wendete o hamwe na family yanyu makũhũrĩra thimũ makaigua ciugo ici cia ndũmĩrĩri ya Jehova hihinya thimũ yaku thaa ici ũhihinye *811*12# atĩ ũkũhihinya *811*12# wahihinya ndemwa icio rũgambi rũrũ rũkũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku arĩa othe makwendete maigue ndũmĩrĩri ya Jehova ĩyo ũraigua ĩkĩaria hau wega yumĩte thĩinĩ wa Bibilia. Alex wa Jamii Bishori ndikũĩ kana wakihinya ndikũĩ kana wahihinya gũ ndagĩkwĩra wĩ my shabik wĩ mũndũ wa bata na nĩtũkwendete rero wacira wanyu haha na nĩ akũgeithia
na Kirinyaga yothe imitambo-ini Kirinyaga yothe iraiga gaka nĩ kao ga gwĩciarĩra no tũgũthiĩ na mbere ndagĩka icio tigarĩte nĩwe director nĩ egũtuongerera 2 3 4 tũi tũgĩthathaitie tũrĩkĩtie no mbere ya maũndũ mau mothe reke twari horo wa Dhahabu Land Limited aya makoretwo marũgamĩte na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno aya matũsapotĩte nĩgetha kĩgoco gĩkĩ gĩthereme ũguo gĩtheremete na magaikwĩra atĩrĩrĩ no wĩigĩre kaburoti kana no wĩigĩre kamũgũnda gaku kena taitũ kũgerera mbeca ici maragwĩtia mbeca nini mũno 125 na magakwĩra no ũke na deposit ya 50,000 peke yake woka na deposit ya 50,000 andũ magakwĩra icio ingĩ ndũkĩrĩhe kahora ũrĩhe kahora na magakũhe mĩeri 6 na mĩeri 6 tareke ngwĩre my brother hatirĩ handũ ũkuongererwo interest ona ĩmwe ona kĩ warĩkia kũrĩha no gataitũ gaku magakũhe na wĩtĩkĩrio gwaka mũgũnda ũcio na wake kanyũmba gaku karĩa wothe wĩrirĩirie na wĩingĩre na family yaku na gũkũ no wake kanyũmba gaku kanyũmba gaku nĩ tondũ nĩ gwakĩtwo na njĩra nene mũno na nĩ gũkũrĩte mũno kwĩraga Nairobi nĩ kwaihũrire ngwĩraga Murang'a nĩ kwaihũrire ũngĩrora nginya Kiambu gũtirĩ ũngĩrora gũkũ kũihũrĩte kũihũra nĩ mamirioni rĩu mamirioni maragwetwo na ndũrĩrĩ mũndũ wa Ngai ona arĩa magũrire gũkũ rĩ magũrire gwĩ gĩthaka Nairobi ĩno ramĩona ũguo onawe rĩ tetĩkĩra gũkũrania na kũndũ gũkũ ũkũrania na kũndũ gũkũ nĩgetha nawe ũgetwo millionaire wa nyũmba mũthenya ũmwe nĩgetha onawe ũgetwo nĩ ikaraga gwaku mũthenya ũmwe tathiĩ wanene ya Dhahabu na ngwĩre atĩ gũkũ maraka nyũmba ici kana gũkũ marenderia andũ mĩgũnda rĩ no kilomita 10 peke yake kuma Rumuruti highway kũng'ethanĩra na Olpajeta na ngwĩraga Olpajeta waigua kiugo ta kĩu ũkamenya nyuki ng'ima nĩ kũkĩroragĩrwo nyamũ na maũndũ maingĩ matiganĩte na kĩharo kĩa ndege nĩ gĩakĩtwo area ĩno rero nĩ ũgwaka oho tathikĩrĩria kaburoti gaka ũrenderio nĩ Dhahabu nĩ magũthondekeire gacĩra ga kũingĩra gwaku ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ thaa ici ũngĩthiĩ ũmbuke nĩ ũkuonio gwaku nĩ gũkũ rĩu wambĩrĩrie gwĩka ũrĩa wothe ũkwenda ũngĩkorwo no wende kũhũra biacara angĩkorwo no wende kũrĩithia mahiũ angĩkorwo no wende o ũndũ wothe ũngĩka kũrũgĩtonya nyuki gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ gwĩka rĩera kega mũno mĩtĩ kaheho gakorwo karĩa kega na mĩkawa ĩrĩa mĩnene nĩ ũĩ gũkũ atari arĩa mokaga mathiaga kũrara nyanyukie nĩ tondũ no kũ kwĩ security njega makĩria mũno tũmĩkawa twega piũ twĩna kĩrathi kĩega mũndũ abatara gũthiĩ kwĩhitha kũhurũka kũnogoka ambataga nyanyukie na ti kũraihu kuma gũkũ Nairobi tareke ngwĩre tahũra namba ĩno 0711 082110 reke nĩmĩcokere o rĩngĩ 0711 082110 wahũra namba ĩyo ta maka Dhahabu Land Limited nĩmegũkwamũkĩra na makwĩre atĩrĩrĩ oya gataitũ gaku na gũtherema wacira witũ rĩu andũ aya metereire tũrĩkie na kũina atĩ nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ na tondũ wacira nĩ wa marathima nĩ njũĩ mũrathime biũ na andũ a Kirinyaga maroria atĩrĩrĩ wacira ũrĩa tũmuonaga atĩa tũngĩmũkinyĩra atĩa namba ciakwa ciĩho na mere ũrĩa wonekaga tũthiĩtĩrie guo thengio mũno arĩa mũngĩenda kũnginyĩra namba ciakwa ciĩho na itikoragwo nditũ mũno nĩ 0724 444 750 cokera namba icio 0724 444 750 nĩ 750 mwico wow ũthathaia bũrũri witũ tũgakenya na twakĩrĩ nĩ my sister ũrĩa mũkĩte mwe uniform tondũ Ngai nĩ amũrathimĩte thank you my sister nĩ wakena na nĩ wa worship wega ugire wĩtagwo ũũ njĩtagwo Sarah Mbugua na ona ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani koguo mũndũ angĩenda kuona rwĩmbo rwakwa no athiĩ YouTube search rwĩmbo rwĩtagwo nĩ kwega kana nĩ ngũingĩra kana kiugo na ũndũ ũmwe nĩ njĩkaga backup thĩinĩ wa studios gũkũ Kenya gũkũ Nairobi koguo mũndũ angĩenda kũnyitana namba ya thimũ tondũ wa backup nĩ 0792 825 568 thank you my brother wahũra keyboard wega tuthiĩte ũguo tũrĩkĩtie na ihoya kĩndũ ĩtagwo social media account management rĩu artist biashara ga manage accounts ciao cia social media ngoragwo Kahawa West CFF na ũndũ angĩenda kũhũrĩra thimũ namba yako nĩ 0726359595 thank you boya Rũcio niĩ Gatanga nĩ kwega Gatanga gwĩ thayũ nĩ kũrathime tũtikĩrwo nawe haha rĩo haha nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtarigagwo itherũ wacira
tuthie turikiti uguo no kimahoyagira utukani rwimbo na mahoya turikiti uguo turikiti uguo ni tondu andu ani tumendete haleluya na ona mbere anyirete ruu ri ni kuina ruga ni turacoka ringi kuina kirigiriro ni rwimbo rweru rwauga ni turacoka ringi tondu kuina kirigiriro tukihutie tuthiete guo ini tuboete tuthie tuhoete haleluya Samaria atia arumeana makionekana marwarite murimo ucio magikioja ya itora kihingo-ini kwa Ngai nituracoka ringi na inya munene woima. We are coming back again with power and anointing. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya kaide ya gadagari dike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanua kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucerana kora we naguo we niki wona ni ndeka ona batire ukora wikirite marinda we ungirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakarabikaga atia ona ndui ni ugota ucio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ruo yake ndaguteithie naki ni ndioe no menya kiri ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawage cheza no no ageria hi we moru